Thutha wa ndereti hiũ gũkorwo ĩkĩyumĩria rĩu hatirĩ nganja riboti ya BBI ĩrĩa ĩrĩga kũrugũrio yahota kũhingũrwo rĩngĩ na mamwe ma mendekithia marĩa maheanĩtwo marorwo kerĩ na mangĩ marũngwo. Ũmũthĩ magavana makĩheana mendekithia marĩa marenda mekĩrwo riboti-inĩ ĩno nĩguo metĩkĩre kũmĩnyita mbaru. Mamwe mamo arĩ gwĩkĩrwo hinya makĩria kwa mbunge ya Senate, magavana maheagwo wĩyathi wa gũcagũra ũrĩa mekwenda ta mũnini wa gavana. Ũmũthĩ magavana makĩheana mendekithia marĩa marenda mekĩrwo riboti-inĩ ĩno nĩguo metĩkĩre kũmĩnyita mbaru. Mamwe mamo arĩ gwĩkĩrwo hinya makĩria kwa mbunge ya Senate, magavana maheagwo wĩyathi wa gũcagũra ũrĩa mekwenda ta mũnini wa gavana, gũtekũmakania nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia, kuongererwo gwa iturwa cia anini a ministers arĩa marĩcagũragwo kuma mbunge. The position of deputy ministers should be introduced and they should be picked from parliament. Ona kũrĩ ũguo, anini a magavana marenda macagũragwo gũtuĩka minista wa kĩgĩna thĩinĩ wa makaunti nĩguo matikahanage ta matarĩ na wĩra wa kũruta, na nĩguo gũtigĩra mĩhang'o ya ũkũria nĩ yathiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Magavana nĩ mendekithĩtie thirikari cia kaunti ciĩtĩkĩragio gũkomba kĩgĩna gĩa ũthii wa na mbere, ministry ya kĩgĩna ĩtuo rũhonge rwĩrũgamĩtie na rũrĩa rũrĩrutaga wĩra na thirikari cia kaunti ũndũ ũmwe na thirikari nene, gũkoragwo na wabici ya mũthũrimi wa bajeti kaunti-inĩ ciothe 47, gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa kĩgĩna kĩrĩa gĩothe kĩgayagĩrwo thirikari cia kaunti gĩtwaragwo thĩinĩ wa rũhonge rwa ũrĩmi, naruo rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkamũkagĩra gĩcunjĩ gĩa 13% gĩa kĩgĩna gĩkĩ. We propose that in addition to the 35%, all monies held by parastatals and national government department performing devolved function be transferred to counties. The regional economic blocks should also be entrenched in the constitution. Kũringana na gatiba, gavana ndabatiĩ gũtungata itĩna rĩa makĩria ma mĩaka 10, na kwa ihinda rĩrĩ gavana aingĩ maratungata itĩna rĩao rĩa kerĩ, nao nĩ kuga atĩ aingĩ ao magakorwo magĩetha gĩturwa ngenge mangĩhĩtahĩtanĩra mwaka-inĩ wa 2022, makĩendekithia makoragwo makĩheo kĩgĩna gĩa ũkũrũ-inĩ. Didn't come here to really discuss things that are like personal to governors, like the term limit stuff and so on. We don't want to belittle our debate. Our debate has been how to strengthen devolution. Ihinda-inĩ rĩu no mendekithĩtie kamĩtĩ ya ithurano na mĩaka, nĩyo IEBC, ĩkorwo ĩgĩtambũrũkio thĩinĩ wa kaunti ciothe 47. Rĩrĩ na MCAs maugĩte nĩ megũkorwo magĩthagania gĩikaro kĩao kĩa mwanya nĩguo nao maheane mendekithia mao. And we shall be able to present again our report to our General Assembly, and then we are expecting them to make resolutions, adopt our report. Kwa ihinda mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga arakoretwo akĩrũma kĩni na kuga gwĩtĩkĩria mũingĩ kwambĩrĩria kũheana mawoni merũ megiĩ riboti ĩno ya BBI kwahota gũcũngĩrĩria kwĩgucia kwa mĩhang'o ya gũkinyanĩria riboti ĩno, rĩrĩ referendum ĩtanyĩtwo gwatabanio gũkinyĩria mweri wa ĩtandatũ mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.